Ũhoro waku? Wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩka wa kũnyitithania niĩ nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo. Ũmũthĩ ndoka kwaria kwaria kiugo kĩa Ngai na tũgũthoma ibuku rĩa, tũgũthoma rũgano rwa Elijah. Rũgano rwa Elijah na Obadia. Rũgano rũrũ rĩ, nĩ ndĩrũthomete ngona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragia na nĩ eraga mũndũ maũndũ maingĩ mũno make. Ngai nĩ akwĩraga maũndũ maku, no agerere through anabii, no agerere through njĩra nyingĩ, no Ngai we mwene nĩ aragĩria mũndũ, tondũ nĩ mũĩ njĩra iria Ngai ahũthagĩra kwarĩria mũndũ. No akwarĩrie through kĩroto-inĩ, vision, njĩra cia Ngai njĩra iria angĩkwarĩria nacio nĩ nyingĩ mũno. No harĩ njĩra icio Ngai aragia rĩ, ithuĩ twĩ binadamu rĩ, ithuĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ, nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha ũndũ ũcio Ngai aria ũkinyanĩre? Ngeyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta binadamu rĩ, nĩ tũmenyaga nĩ tũmenyaga ũrĩa tũbatiĩ gwĩka rĩrĩa Ngai atuĩka wa kwaria ciĩranĩro thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ? Tondũ ngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki ĩmwe, mũhari wa 18 rĩ, rĩrarĩrĩria ũhoro wa Elijah na Obadia. Na rũgano rũrũ ũkĩrũthoma nĩ rĩrĩa kwarĩ na ng'aragu bũrũri ũcio wa Samaria. Nĩ kwarĩ na ng'aragu nene mũno makĩria. No Elijah nĩ augire nĩ gũkaura mbura mĩaka 3 yeka atĩa? Yathira. No mĩaka ĩyo 3 yathira-rĩ, Elijah ndakĩrĩ na mũthenya atĩ ũmũthĩ nĩguo mbura ĩkura. Koguo nũ waririe ciugo icio? Nĩ Ngai. Ngai nĩwe waririe ciugo icio tondũ erire Elijah atĩrĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ nguria mbura bũrũri-inĩ ũyũ. Koguo nĩ Ngai werire Elijah nĩ ekuria mbura thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? No taguo Ngai angĩaria ciugo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No wathoma ibuku rĩrĩ-rĩ, ibuku rĩrĩ o verse ĩyo 18 ũthiĩ nginya mũhari wa 42 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Ahabu agĩthiĩ akĩrĩa na akĩnyua, nowe Elijah akĩambata kĩrĩma igũrũ gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra nginya thĩ, akĩinamĩrĩria akĩinamĩrĩra nginya thĩ, agĩtonyia mũtwe gatagatĩ ka maru make. Yaani nĩ kũhoya ahoyaga. Ngeyũria atĩrĩrĩ, ũkorwo nĩ mũndũ wa thaa ici to eyũrie atĩrĩrĩ, si Mungu ni yeye alisema na si ni yeye atatenda? Mbona nishinde nikizunguka nikizunguka? Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda gũkuonia hinya wa mahoya. Ũndũ wothe ũrotaga, ũndũ wothe wonaga mũtũrĩre-inĩ waku, ũndũ wothe Ngai aragia thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha ũndũ ũcio ũhinge, nĩ ũra need kuoya ikinya, na ikinya rĩu nĩ rĩa kĩ? Nĩ rĩa mahoya. Tondũ Elijah, ona ndĩrarora ngona nĩma, na nĩma tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩkua ngoro na ihenya tondũ wa rĩrĩ, Ngai nĩwe wauga nĩ ekuria mbura bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Ũcio wa Samaria. No nĩ ũrathoma ibuku o rĩrĩ ũkona atĩrĩrĩ, Elijah atũmaga ndungata yake akamwĩra enda uangalie. Mũndũ ũcio athire kũrora maita 7. Rĩu nginya we no ũkinye handũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩma nĩ Ngai ndaiguire ĩ, nĩ Ngai itaiguire ĩ, tondũ ũndũ ũyũ Ngai akĩarĩrie na ndũrahinga. So we ũrona ũhoete rita rĩmwe na ũndũ ũcio ndũrahinga ũgakua ngoro. No ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, Ngai auga nĩ ekuria mbura bũrũri wa Samaria rĩ, Elijah rĩ, athiĩ kũhoya kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli rĩ, ndahoire rita rĩmwe akĩinũka. Aa, ahoyaga ena wĩtĩkio na akera ndungata, teng'era thiĩ ũrore kana nĩ ũkuona kĩndũ. Rita rĩa mũgwanja nĩguo onire, na ti atĩ onire mbura kana onire marurumĩ. Bibilia ĩrauga onire atĩrĩrĩ, rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ gatu kanini, gatu kanini mũno kaigana guoko kwa mũndũ. Ta imagine ũkĩrora matu, ũngĩkorwo ũrarora igũrũ ũguo ũkona gatu kahiana guoko kwa mũndũ rĩ, no gũka kwĩra Elijah ũguo, Elijah ũguo nĩ amenyire hau hau Ngai nĩ acokia mahoya. So mwarĩ wa ithe witũ ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro, ndũgetĩkĩre gũkua ngoro ona hanini nĩ maũndũ marĩa ũragerera. Ndũgetĩkĩre ona hanini. Gũtiramakania ũhoete maita maigana, thiĩ na mbere na kũhoya. Ndũrĩ ũrakinya maita macio 7. Ngai nĩ arĩtie yes. Ngai nĩ arĩtie ciĩranĩro nyingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ waku. No ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ ũhoete? Onokorwo nĩ ũhoete rĩ, nĩ ũkinyĩte handũ ũkanoga? Ũkauga ai, nĩma nĩ ta itaiguire wega tondũ mũndũ nĩ onaga rĩ, kana ũcio ndwarĩ mũgambo wa Ngai. No ũgĩe na doubt ta icio. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ndũkagĩe na ndũkagĩe na doubt ta icio thĩiniĩ waku. Ĩtĩkia ũguo waiguire nĩma ũndũ ũcio nĩ ũkahinga. We kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũhoere ũhinge. Na rĩu rĩ, rekei thome ibuku rĩu, tondũ rekei thome rũgano rũu, ngũthomere nĩgetha ũrũigue rwĩ ruothe ũrĩa rũthiaga na mbere tondũ nĩ rũgano, nĩ rũgano rwega mũno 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 makĩria, na no nyende onawe ũtuĩke wa kũrũmenya. Nĩ Athamaki wa mbere, kwambĩrĩria Athamaki First Kings 18, tũkwambĩrĩria verse 1 nginya tũrĩkie. Nĩ Elijah na Obadia. Obadia rĩ, Obadia arĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya ũthamaki ya Ahab. Ahabu arĩ ũ? Ahabu arĩ mũthamaki wa Samaria kuo Israel. Nĩma? Rekei tũthome rũgano rũu nĩgetha tũigue. Na mũtumia wake etagwo Jezebel. Mũtumia wa Ahab etagwo Jezebel. Thutha wa ihinda iraya, no before tũthomete rekei twambe tũhoe, reke roho wa Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire, na thengiũ nĩ harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie baba. Nĩ hinya waku mũnene ma. Ngai ũtangĩrĩ we, tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Thengiũ nĩ andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩaku, na thengiũ nĩ roho waku mũtheru amu nĩ atũteithagia hingo ciothe mwathani. Thengiũ nĩ kũigua mahoya maitũ tondũ wĩ mwĩhokeku. Niĩ Magdalene ndiagĩrĩire ona hanini, no nĩ theragio nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, na ngatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka baba. Reke tu kiugo gĩkĩ Ngai, ngĩgĩthoma tu ma mwathani. Gĩkinyĩre ngoro iria ciothe ũngĩenda makĩigue, gĩkinyĩre ngoro ĩrĩa yothe ĩrainama, nĩ gũkorwo nĩ ĩrona nĩ wika rĩrĩa ũngĩgacokia mahoya mayo make, amenye atĩ Ngai ndũceragĩrwo, na ihinda rĩaku rĩakinya, maũndũ maku no nginya magekĩka. Gũtiramakania gũgakorwo gwĩ ũtukũ kana kwĩ mũthenya, no atĩ mũthenya ũcio wakinya nĩ wakinya Ngai. O ta ũguo mũthenya ũyũ wa bũrũri ũyũ wakinyire ũkiuria mbura, na magĩtuĩka ng'aragu ĩrĩa yarĩ nene bũrũri ũcio ĩgĩtuĩka ya gũthira. Ona mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ akuĩte ngoro, nĩ amenye atĩ thĩna ũcio aragerera nĩ ũgũthira, tondũ Ngai nĩ ũtuĩkaga wa gũcerera ciana ciaku. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thutha wa ihinda iraya, mwaka-inĩ wa gatatũ, kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra Elija, akĩrũo atĩrĩ, Ũkĩra ũthiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ nguuria mbura bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio Elija agĩthiĩ kwĩyonania kũrĩ Ahabu, na rĩrĩ, ng'aragu yarĩ nene mũno kũu Samaria, nake Ahabu nĩ aatũmanĩire Obadia, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba yake ya ũthamaki. Obadia Aarĩ mwĩtĩkia weheanĩte mũno kũrĩ Jehova. Rĩrĩa Jezebel oragithagia anabii, Jezebel oragithagia anabii a Ngai, anabii a Jehova. Obadia nĩ oire anabii 100 akĩmahitha ngurunga-inĩ igĩrĩ, o ĩmwe handũ 50 na akamaheaga irio na maĩ. Ahabu Akĩra Obadia atĩrĩrĩ, Thiũrũrũka bũrũri wothe, ũthiĩ ithima-inĩ ciothe na ituamba-inĩ, no gũkorũo tuona handũ harĩ nyeki ĩngĩtũũria mbarathi na nyũmbũ muoyo. Nyũmbũ nĩ ciana cia mbarathi. Nĩguo tũtikoorage nyamũ o na ĩmwe itũ. Nĩ ũndũ ũcio makĩgayana bũrũri ũcio o eerĩ, o mũndũ kũrĩa egũtuĩkania. O mũndũ kũrĩa egũtuĩkania. Ahabu agĩthiĩ mwena ũmwe wa mwena ũmwe na Obadia agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa Obadia aathiaga-rĩ, agĩtũngana na Elija. Obadia akĩmenya akĩmũmenya, akĩinamĩrĩra, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmũũria atĩrĩ, Ti-itherũ nĩwe mwathi wakwa Elija? Nake agĩcokia atĩrĩ, Ĩĩ nĩ niĩ. Thiĩ ũkeere Ahabu mwathi waku atĩrĩ, 'Elija arĩ gũkũ. Obadia akĩmũũria atĩrĩ, Kaĩ njĩkĩte ũũru ũrĩkũ nĩguo ũũneane niĩ ndungata yaku moko-inĩ ma Ahabu njũragwo? Ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ kana ũthamaki wa thĩ kana ũthamaki mwathi wakwa atatũmanaga ũgacario. Na rĩrĩ, kuona ũthamaki o wothe woiga ndũrĩ kuo, nake akehĩtithia andũ a kũu moige na ma atĩ matikuonete. Nĩ ũndũ na rĩu ũranjĩra thiĩ kũrĩ mwathi wakwa ngamwĩre atĩrĩ, 'Elija arĩ gũkũ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa Roho wa Jehova ũngĩgũtwara twatigana nawe. Ingĩthiĩ njĩre Ahabu ũguo na acoke akwage-rĩ, nĩekũnjũraga. No niĩ ndungata yaku ndũire hooyaga Jehova kuuma ndĩ o mũnini. Wee mwathi wakwa, Wee mwathi wakwa-rĩ, kaĩ ũtarĩ waigua ũrĩa ndekire rĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova, ũrĩa ndathiire ũrĩa ndahithirie anabii a Jehova 100 ngurunga-inĩ o ĩmwe anabii 50 na ngamaheaga irio na maĩ? Na rĩu ũranjĩra thiĩ kũrĩ mwathi wakwa ngamwĩre atĩ Elija arĩ gũkũ, nĩ ekũnjũraga. Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, O ta ũrĩa Jehova Mwene-Hinya-Wothe, ũrĩa ndungatagĩra, atũũraga muoyo, atũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ nĩngwĩonithania niĩ mwene kũrĩ Ahabu ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio Obadia agĩthiĩ gũtũnga Ahabu akĩmwĩra ũhoro ũcio. Nake Ahabu agĩthiĩ gũtũnga Elija. Rĩrĩa Ahabu onire Elija, akĩmwĩra atĩrĩ, Wee nĩwe mũnyariri wa Isiraeli? Elija akĩmũcokeria atĩrĩ, Niĩ ndinyarirĩte Isiraeli, no wee na nyũmba ya thoguo nĩ inyuĩ mwĩkĩte ũguo. Nĩ mwatiganĩirie maathani ma Jehova na mũkĩrũmĩrĩra Baali. Rĩu tũmana andũ moime Isiraeli guothe moke tũcemanie nao kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Na ũrehe anabii arĩa a Baali 450 na anabii Ashera 400 arĩa marĩagĩra metha-inĩ ya Jezebeli. Nĩ ũndũ ũcio Ahabu agĩtũmana Isiraeli guothe, na agĩcokanĩrĩria anabii Kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Elija agĩthiĩ mbere ya andũ, akĩmeera atĩrĩ, Nĩ nginya rĩ mũgũtũũra mũthanganagĩria njĩra igĩrĩ? Angĩkorũo Jehova nĩwe Ngai-rĩ, mũrũmĩrĩrei, no angĩkorũo Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmĩrĩre we. No andũ acio matiamũcokeirie ũndũ o na ũmwe. Hĩndĩ ĩyo Elija akĩmeera atĩrĩ, Niĩ nyiki no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no Baali arĩ na anabii 450. Tũreherei ndegwa igĩrĩ. Rekei methuurĩre ndegwa ĩmwe na mamĩtinangie icunjĩ, macoke mamĩigĩrĩre ngũ igũrũ no matigakie mwaki. Na niĩ haarĩrĩrie ndegwa ĩyo ĩngĩ na ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ na ndigwakia mwaki. Ningĩ mũcoke mũkaĩre rĩĩtwa rĩa Ngai wanyu, na niĩ ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũgũcokia mahoya. Na ũndũ wa kũrehe mwaki-rĩ, ũcio nĩwe Ngai. Nĩ mwaerewa ũrĩa yauga atĩ o mũndũ o andũ o that Baali na niĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgwakia mwaki, tũkaĩre Ngai o mũndũ akaĩre Ngai wake tuone Ngai ũrĩa ũgwakia mwaki. Nao andũ othe makiuga atĩrĩrĩ, ũguo woiga nĩ wega. Elija akĩra anabii a Baali atĩrĩrĩ, thurai ndegwa ĩmwe, mwambĩrĩrie kũmĩharĩrĩria, tondũ inyuĩ mũkĩrĩ aingĩ. Mũkaĩre rĩĩtwa rĩa Ngai wanyu, na mũtigakie mwaki igũrũ wa kĩgongona kĩu. Tondũ ũcio, tondũ ũcio makĩoya ndegwa ĩrĩa maaheirwo makĩmĩhaarĩria. Magĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Baali kuuma rũcinĩ nginya mĩaraho, makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, "Wee Baali tũigue!" No, no matiigana gũcokerio tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũmacokeria. Nao makĩrũgarũga, makĩinaga, na magĩthiũrũrũkaga kĩgongona-inĩ kĩu methondekeire. Mĩaraho yakinya-rĩ, Elija akĩambĩrĩria kũmanyũrũria akĩmeera atĩrĩrĩ, Anĩrĩrai mũno! Ti-itherũ we akĩrĩ Ngai, ti-itherũ we akĩrĩ Ngai. No gũkorwo ena mũndũ, ena maũndũ areciria, Ngai ũcio wanyu, no akorwo Ngai ũcio wanyu hena maũndũ areciria, kana ena mĩhang'o. Ĩĩ no gũkorwo Ngai wanyu ena ena tũpirika tũpirika ũguo ndaramũigua, kana agĩthiĩ agĩthiĩte rũgendo na no akorwo rĩngĩ e gathabarĩ-inĩ ona ndarakĩmũigua. No gũkorwo nĩ akomete, no akorwo by the way no akorwo nĩ akomete na no nginya okĩrio. Ĩni, mũrakĩmũbatara? Kaĩ rĩu ũgũgĩtũma gwĩka atĩ, nũ ũgũgĩtũma mwaki wakane ũngĩkorwo tiwe? Koguo mwĩtei ũngĩkorwo e toro okĩrio. Tondũ ũcio, makĩanĩrĩra mũno, maigua manyũrũrio ũguo makĩanĩrĩra mũno, na magĩtemanga na hiũ cia njora na matimũ nginya thakame ĩkĩambĩrĩria kũnyũrũrũka, tondũ ũcio nĩguo warĩ mũtugo wao. Kũigua ũguo tu, Nĩ ta mongereirwo mĩrukĩ. Yaani nginya magĩtemanga thakame ĩkĩambia gũitĩkanga, gũitĩka, gũitĩka. No rĩrĩ, mĩaraho yahĩtũka rĩ, magĩthiĩ o na mbere na ũrathi wao na matũhũhũ tondũ macio metagwo matũhũhũ, macio nĩ matũhũhũ, nginya ihinda rĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ. No gũtiarĩ na macokio, na gũtiarĩ o na ũmwe wa kũmacokeria, na gũtiarĩ o na ũmwe wa kũmarũmbũiya. Yes, icio nĩ ngai ng'eni na itiiguaga. Nĩ harĩ ithuĩ twĩ binadamu twakĩgirio nĩ maũndũ macio tuonaga kaĩ ngai icio he ũndũ ingĩtwĩkĩra. Hatirĩ, Ngai ũyũ wiki nowe wĩna hinya. Ningĩ Elijah akĩra andũ othe atĩrĩrĩ, okokai hakuhĩ na niĩ, kuja kujeni, kuja kujeni, kai. Elijah nĩ ameta, nĩ mwarũgama harĩa nĩ mweyonera sarakasi na maũndũ mothe marĩa mathiĩ na mbere, rĩu ũkai harĩ niĩ. Nao andũ acio magĩthiĩ hakuhĩ nake. Elijah agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova, tondũ nĩ gĩathũkangĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩhianaga already harĩa ekũharĩrĩirie nĩ hathũkangĩte. Elijah akĩoya mahiga 12 kũringana na mĩhĩrĩga ya njiarwa cia Jakubu, ũrĩa wakinyĩirwo nĩ kiugo kĩa Jehova akĩĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩĩtagwo Isiraeli. Nake agĩaka kĩgongona na mahiga macio rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova. Na akĩenja mũtaro warĩ mũtaro mwariĩ ũngĩaiganĩrire ibaba igĩrĩ. Ibaba igĩrĩ rĩ, ta reke ngwĩre nĩ ta kiro 15. Mũtaro ũngĩaihũrire kiro 15 cia mbegũ ũkĩrigicĩria kĩgongona kĩu. Mũtaro wagĩthiũrũrũkĩirie kĩgongona kĩu. Akĩara ngũ, agĩtinangia ndegwa ĩyo icunjĩ na akĩmĩigĩrĩra ngũ igũrũ. Ningĩ akĩmeera atĩrĩ, Iyũriai mĩtũngi ĩna mĩnene maĩ, mũmaitĩrĩrie igũrũ rĩa iruta na igũrũ rĩa ngũ. Kila kĩndũ kĩihũge, kila kĩndũ kĩihũge, mũtaro ũyũ ũihũge maĩ, ũihũre maĩ, nyama ĩno, ngũ ciothe like haha ndĩrenda maĩ. Nĩgetha mũtikauge atĩrĩrĩ, nĩ a make ũndũ ũcio wĩikare wĩ mũritũ tondũ aya magĩka maũndũ macio mao matinahutia maĩ handũ, koguo kĩgongona kĩao koguo no mwaki ũngĩakanire wakanĩte. Koguo haha nĩ amba a make atĩrĩrĩ, kila kĩndũ nĩ kĩritũ like makĩihũria mwaki ũngĩakana atĩa igũrũ rĩa maĩ. Akĩmeera atĩrĩ, Ĩkai ũguo rĩngĩ. Nao magĩka o ro ũguo. Akĩmaatha akĩmeera atĩrĩ, Ĩkai ũguo riita rĩa gatatũ. Nao magĩka ũguo riita rĩa gatatũ. Namo maaĩ macio magĩtherera magĩthiũrũrũka kĩgongona o na makĩiyũra mũtaro. Ihinda rĩa kũruta igongona rĩu, mũnabii Elija agĩũka hau mbere na akĩhoya atĩrĩ, Ihinda rĩake rĩa kũhoya nĩ rĩakinya. Wee Jehova Ngai wa Iburahimu na Isaaka na Isiraeli, nĩwe Jakubu, reke kũmenyeke ũmũthĩ atĩ wee nĩwe Ngai thĩinĩ wa Isiraeli, na ningĩ atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku na njĩkĩte maũndũ maya mothe o ta ũrĩa ũnjathĩte. Njigua, Wee Jehova, njigua nĩgeetha andũ aya mamenye atĩ Wee Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩũkũgarũra ngoro ciao igũcookerere. Naguo mwaki wa Jehova ũgĩikũrũka ũgĩcina igongona, na ngũ icio, na mahiga, o na tĩĩri, ningĩ ũkĩng'aria maaĩ marĩa maarĩ mũtaro-inĩ ũcio. Ndĩrenda ngũrie atĩrĩrĩ, koguo Ngai nĩaigua mahoya macio? Na amacokia hau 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 hau, tiga rĩu aya mekũhoyaga rũcinĩ ranji nginya mĩaraho nginya hwainĩ, amacokia hau hau. Elijah akiuga amen. Ndĩrenda muone mwaki nĩ waumĩte matu-inĩ na ũkang'aria kila kĩndũ tondũ wang'aririe ũkĩng'aria nginya maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ othe monire ũndũ ũcio, makĩgũa, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Nake Elija agĩatha andũ acio, akĩmeera atĩrĩ, Nyitai anabii acio a Baali. Ĩĩ, no nginya manyitwo. Haiya! Mũtikareke o na ũmwe wao ore. Nao makĩnyita. Nake Elija akiuga maikũrũkio gĩtuamba-inĩ gĩa Kishoni moragĩrũo kuo. Nake Elija akĩra Ahabu atĩrĩ, Thiĩ ũrĩe na ũnyue, tondũ kũrĩ na mũhũyũko wa mbura nene. Nĩ ũndũ ũcio Ahabu agĩthiĩ akĩrĩa na akĩnyua, no we Elija akĩambata kĩrĩma igũrũ gĩa Karimeli. Akĩinamĩrĩria nginya thĩ, agĩtoonyia mũtwe gatagatĩ ka maru make. Nake akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, Thiĩ ũcũthĩrĩrie iria-inĩ na iria-inĩ. Nayo ĩkĩambata ĩgĩcũthĩrĩria, ĩkiuga atĩrĩrĩ, Hatirĩ kĩndũ. Nake Elija akĩmĩcokeria, akĩmĩĩra ĩcoke ho o rĩngĩ na rĩngĩ maita mũgwanja. Rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ harĩ gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ karoima kuuma iria-inĩ. Amen. Nĩ ũndũ ũcio Elija akĩmĩĩra atĩrĩrĩ, Thiĩ ũkeere Ahabu atĩrĩ, 'Ohania ngaari ciaku cia ita, ohania ngaari yaku ya ita, ũikũrũke ũtanahingĩrĩrio nĩ mbura. Hĩndĩ ĩyo agĩthimba, o hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu na rũhũyũko na rũhuho rũkĩhurutana, gũkiura mbura nene, nake Ahabu akĩhaica ngaari yake agĩthiĩ Jezireeli. Naguo hinya wa Jehova ũgĩũka igũrũ rĩa Elija, akĩĩhotora, akĩrũmia nguo yake na mũcibi, akĩhanyũka e mbere ya Ahabu o nginya Jezireeli. Yaani speed ĩrĩa speed ĩrĩa Elijah aheirwo nĩ Ngai yarĩ speed nene mũno. Na ahenyũkire ũguo akĩmũhetũka na arĩ na ngari. Ahenyũkire ũguo akĩmũhetũka na arĩ na ngari. You can imagine mũndũ ũcio arathiĩ ihenya rĩhiana atĩa. Ĩyo nĩyo speed ĩrĩa tũkũhoya Ngai atũhe. Ona ithuĩ Ngai atũririkane he maũndũ maitũ. Ĩĩ nĩ ũndũ tu wa kumbũra na tũnua twitũ Ngai, Ngai arotũririkana na njĩra ta ĩyo. Na hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ngũ hope nĩ gĩa gwĩkĩra hinya, nĩ gĩgũtongorie, Ngai agũteithie ũkĩmenye mũno makĩria, nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.